Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio Kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Dinashara na nuthu nĩ ithaa njega cia kwanjia Kũmuramura Magathĩti tondu rĩrĩ Mheshimiwa Karanja wa Mariamu wa kũrĩa Naivasha East etereire muno Tũmuramure Magathĩti tucoke twamũkĩre Mheshimiwa Maina wa Kamanda niguo mũtongoria okũrĩa kĩama-inĩ kĩa DCP na nĩ thutha ũcio rĩ tũcoka tukona wakiri Karanja niguo wakiri Lawrence Karanja nĩ wakuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru tukorwo nake tukĩrora maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa nginya mawatho marĩa marakĩhĩtũkio wakiri ũcio nĩ ngũmuona mũngeithĩria mũno kabisa. Ona ni Maina wa Kamanda rĩ salimia yeye sana niguo nĩ aitũ andũ acio nĩ aitũ na nyũmba na rika rĩ itiumanagwo Ngathĩti ya Daily Nation tondu nĩyo tũkwambĩrĩria nayo ĩratwĩra atĩrĩrĩ mathirĩ marĩa bũrũri ũyũ wĩnamo rĩ marorete kũrũga ciringi tiririoni 12 na nĩ kuga atĩ nĩ twahĩtũka gĩthimi kĩrĩa tũkorwo twĩkĩrĩirwo gĩa thirĩ twĩna thirĩ mũingĩ mũno nĩ tũtororoketie nĩ tũgũcamba thĩ yothe nĩ gũkomba tarĩu thirikari ĩna ihoro rĩa ciringi tiririoni 1 harĩa mahũthĩro-inĩ mayo ma mwaka wa 2026-2027 na kuria thirikari ĩngĩruta mbeca icio kũratuĩka no ĩkombire gũkũ no ĩkombire mabengi ma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa ti ũhoro mwega kũrĩ andũ a biacara tondu wona yakomba mbeca icio bengi-inĩ ĩkenaga mũno ĩgĩkombera thirikari tondu thirikari ndĩtunyanaga nĩ ĩkarĩha na ĩcokagia wega na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ consistent rĩu mũndũ ũyũ wa biacara Njoroge rĩ egũthiĩ kũwe na thiĩ bengi rĩ egũkomba goro tondu bengi ndĩngĩgũkombera we raithi na harĩa he mũndũ warĩte rũhĩ ũrenda gũkomba na akarĩha goro ĩtikĩorona atĩrĩrĩ thirikari nĩ yongereire gũkomba gũkũ locally na njĩra ya kũdouble tarĩu kuma gwĩ 8% nginya 16% ĩgacoka nayo andũ arĩa makombaga a kawaida rĩ aya twĩtaga credit small businesses rĩ reduce from 7.9% to 0.2 nĩ kuonania ũrĩa thirikari ĩrakomba rĩ noguo mbeca iria cingĩakombwo nĩ mwananchi ciaga rĩu gakora atĩ mũndũ wĩna gabiacara gake arendaga gũkinyĩra mbia bengi rĩ na angĩona na tũraria ũhoro wa rĩrĩ ndũkambe kuma page 1 tũraria ũhoro wa biacara nini 7.4 million nona mũndũ wĩna kabiacara gake kanini small and medium sized enterprises iria ciandĩkĩte makĩria ma andũ milioni 15 we andũ aingĩ Kenya 80 to 90% ya aruti a wĩra marutaga wĩra thĩinĩ wa small and medium sized enterprises sister SMEs acio nĩ andũ makinya o milioni 15 arĩa rĩrĩ itemi rĩao harĩ ũtonga wa bũrũri GDP nĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 no nyita koguo biacara icio ciahutio rĩ no nginya cigũtũhutia na gĩcunjĩ kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya Moi akiuma thutha wa gũtũtongoria mĩaka 24 atũtigire na thirĩ wa ciringi bilioni 630 mĩaka mĩingĩ ya Moi twarĩ cukuru ithe tiguo haya Moi wa Kibaki nĩ aingĩra na nĩ ngũririkana akĩingĩra twarĩ o gũkũ atũkorire thirĩ wa 630 billion agĩtũtiga na thirĩ wa 1.8 trillion no nĩ after gwathana mĩaka 10 koguo Moi wa Kibaki oire ciringi rũni rwa tiririoni 1 na bilioni 200 Uhuru wa Kenyatta nake nĩ ũyũ nĩ oka akiuga tũgũkomba nuthu gũkũ na nuthu nja Uhuru cikiongerereka na ciringi tiririoni 7 tondu cia tũtigana thirĩ wa ciringi tiririoni 8 na ngiri 700 thutha wa gũtũtongoria mĩaka 10 nĩ kwaingĩra Dr. William Samoei Ruto president wa gatano wa bũrũri wa Kenya aingĩra rĩ nja wa bũrũri akombete ciringi tiririoni 5 na bilioni 500 gũkũ bũrũri-inĩ tũkinyĩtie ciringi tiririoni 6 na bilioni 500 no nyende uge atĩrĩrĩ ndakombete 5.5 trillion nĩcio nĩ harĩ kinyĩte thirĩ wa nja ũrĩa twĩ naguo foreign debt no rĩu thirĩ wothe ũrĩa twĩ naguo nĩ ciringi tiririoni 12 kĩũria yes Kibaki oka rĩ nĩ arĩhire thirĩ wa Moi thirĩ nĩ ũrĩhagwo Uhuru oka rĩ
kathire utagithiraga tondu ndake aciuma atiri twanjiririe na uri hago gikombagwo anga tutikirihaga tondu riri aiko Kibaki akorire bururi wena thiri wa 630 agitiga we na 1.8 kama igokora ina sire wathira ciringi 10 ri odiga na 15 ri nitu kwena ndona kiriha nginya ndari naguo guthia atiriri Njoroge akondira hetia ni ngurungwo no ti mundu umwe tukombaga ti kwa Kamau kana kwa Njoroge tukombaga andu aingi riu he aria mathire ma machuari twariha na twakomba kungi tigwe ndirakiuga atiriri gukonda gugituikaga atiri thirikari yoka iria ba kudil na mathire maria meku ni tondu riri taruko Kibaki ni anire wa Moi ri nake Uhuru anine wa Moi ri nake Ruto akenina wa Uhuru ri we thirikari ngiuga ati ndire na mathire maria meku guti undu ungi ugekwo bururi-ini na guti bururi utari thire ona America nderi na thire munene muno wa China muno ni uguo ni njoni mathire thirikari ngi ya mbeca ciothe taru budget itu tike ni trilioni 3 kana 4 ciothe ituike kuriha mathire bururi-ini urugamire koguo ni tugaikia tunini tugikombaga bururi ugutura withire tareke ngo muhiana ta bururi wa Norway nona Norway ri ni bururi mutongu muno Norway mahuthagira makiri andu nyumba magagutwara thibitari na magagutwara thukuru okay igoti rĩao rĩ igũrũ gũkĩra ritũ kũrĩha no nĩguo na mena maguta mena all reserves iria njega biũ yani mena maguta ma korwo no mende kũhe andũ bure rĩ no maheane bure no andũ no mathia na mbere na kũrĩha kĩ igoti nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ angĩkorwo bũrũri ũiguaga ũrutagĩrwo wĩra nĩ thirikari nĩguo ndĩroria trilioni 12 for example rĩ tũngĩnengerwo mbeca icio cigwo haha kĩharo tarĩ to no cikĩganĩire kĩharo ta gĩa Kasarani rĩu tuge tũranoti manoti ma ngiri mũndũ athiĩ atahie hau rĩ gũtakĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ magũrũ akĩaga kũrĩkorwo arĩhĩirwo school fees akarihirwo thibitari na gutire maundu mangi agikora atekirwo cithiaga ku no Kenya ti ndongo githemba kiu kia kiria but now with this amount ri ona tucoke nginya kuma gwe 8.7 trillion hindi ya Uhuru ona isiru tugena isi ya 1.8 nini isi 8.7 trillion na 12 trillion ri besi cia kombori effect yacio ni yagire gukorwo inene muno tondu kama trillion ni turari horo wa billion ngiri imwe no umanye atiriri taru hindi ya Moi ri gutiari wathani wekuo nikita kwaria horo wa Kibaki na Moi muno haya ungira taru president Ruto ri thire wa uria we oete ri ni ciringi trillion 3 na billion 300 akoretwo gitine hinda rigana atia miaka 3 ina ni trillion yo mwaka rorete wa kana o mwakati haya riu ungigethi haria page 4 niho turerwa atiriri ungirora utonga wa bururi kiria tuciarithagia hamwe nginya motungata maria tuheanaga ni GDP nikirite na roni ruria tuete igakinya 69% thire wa bururi ukiringithanio na GDP andu aria mohigira maundu macio irakinya gicunjĩ kia 69 na ni iguru muno na ithimi cia IMF tondu IMF yugite hari mabũrũri maria marakũra ta bũrũri wa Kenya ri mutigakirie 50% 69 netukiriti 69 na no tarudi raroga Japan gona me 200 makombete magakira nginya yoka double thire ona America ni ungirora ri ndikoragwo 69% ndiga twigiritanie nao tondu ithuĩ thina witũ ni mirihire tutire no hoti wa kuriha mabũrũri ma mangi ũraigua atiriri mangirwo marihe thiri ũcio hau ri no mahote kuriha haya tuthi page 2 andu a matatu ni maratuire itua muthenya wa ira ati o muthenya wa Jumatatu marikoragwo mugomo matongoretio ni chairperson wa kiama kia matatu MOA etagwo Albert Karagaca ni ndamuona riu ri maragoma nikete ona twambite kurora mugomo guo kana wari kana ti wari ri what is the reason marauga atiriri andu a matatu marauga atiriri ni tondu thirikari ni remetwo ni kuhurana na mawaganu meho maratafanio ni andu a boda uria ugitugo ni wakiri to kahari wakiri ucio ina ciro cio andu a matatu mamba kugoma riri Njoroge kuri January 23 mwaka uyu turi ngari ya forward travelers ni aratakwo acio ni andu ngumenya ni agire na mutino na ikiringa mundu wa nduthi na agikua ngari yo ni acokire igikinwo mutugo ucio ni twawona mwaka ucio wathira hindi ria ngari ya super metro na city shuttle buses ona cio ciakorire hatikaine ni undu wa andu aya a nduthi kuoya watho moko-ini mao
haya riu andu matatũ ri magakinya handu makaigwa ni manogire ni andu aya nduthi ni mareheire hathara nyinge muno ni mamacineire indo nyinge muno nikio maragomaga nigetha matindike thirikari yoere andu aya a nduthi makinya maria magirire make watho handu hena thina muingi muno tondu kuratika atiriri andu aya boda boda ri ni ma contributaga muno kuri economy no riu maundu maria mareka ri maratuika mamwe ri ni tathikiriria kethome na githungu despite employing more than 1 million Kenyan and generating billions of shillings annually the sector has increasingly operated outside the law kwa nduthi gutikoragwo watho guti watho marumagirira utonga uria marehaga kuri bururi uyu ri ni marehaga okindu mabilioni ma besha 3 bilioni 365 o mwaka emboldened by political influence and long history of weak enforcement kira kiratuma ati riu ri atatini masaputaga muno andu aya nduthi tondu ni numbers ni ndu wa numbers aikorwo kwina andu a nduthi milioni imwe ri niguo ni 1 million there are 1 million boda bodas haya riu muthenya wa ira ri andu a matatu ni marakigomire na mihango ya ukuira Tharara Thika Road Ngong Road Mombasa Road na Jogoo Road thutha wa kweheria ngari ciao kana gutiganiria athii barabara-ini andu ngi marathire maguru kana ngi marakihuthira nduthi nacio irongerera tigiti andu magithie maguru Karakacha arauga atiriri ni turahoya muhera kuri kana ni turacunga muhera kuri andu aya athii maguru kana athii passengers ni athie tondu kiria turaroya ni inyu turaroya tondu mbathi no ngigicinwo mwe thiini ri ito no igicinwo mwe thiini ri tungika atia no riri andu anduthi ni maretetera makoiga atiriri matatu operators meno hinga atwarithia anduthi ni matihagio muno kana kuragwo muno kwitukira mitino ya barabara na ona marifota matatu yo guria borithi ri matatu yo koraga ni yarekio no mundu anduthi ni arakuire koguo hena kohinga keho na nikira ndirona haha kihonjoroge ri ndirona maundu mere itanathie muno na story ino ndirona wa mbere wirano barabara wa mundu wa nduthi na mundu wa matatu niguo wa keri wiru wa mundu wa nduthi kuri mundu wa wina ngari itondu makionaga he andu maragiria mundu gitwarithia ngari barabara koguo kwina wirano na kwina wiru riu ri ni kwa ndekithitio watho ri utari warutithio wira tondu ateti ni mahuthiraga andu aya nduthi etiko ndakwira na taru watho wari uhotegiriri kugutuma andu aya nduthi marute wira wao tondu wira wao ni mwega na ni tuona ni wira wa bata no urutwo mithingi-ini ya kiwatho gwicira ni gubatara kugia na mucemanio wa andu a matatu andu a nduthi kana ithuothe aria tuhuthira barabara hamwe na thirikari tumenyera tuguikarania tondu gutire mundu guthama mundu wa nduthi ni arabatara na mundu arabatarania na mundu wa matatu ni arabatarania na ni turabatara andu makona thayu na korona no kuhotekeke mawatho maya marutithio wira uria watho ugite taru namenya watho ugite atia any rider mutwarithia o wothe wa nduthi who participate in ganging up with others to intimidate manyitana megikundi threaten or harm another person gutihia kwenderia guoya kana kuwahura mundu ungi o wothe including during an accident ona hindire hagia mutino commits an offense mau ni mahetia na gwatikaga atiri no ho nginya mwaka mugima kana afaino ciringi 100,000 watho ucio wendekithitio ni senator wa kureka Kamega Boni Khalwale na nganeta wanyure mai ndro warutithio wira riu ngirora hau kiandari hena wakiri uroiga atiriri thirikari niyo yagite kurutithia mawatho maria meho wira thirikari ni igondereire wakiri Rogers Modern athiete igoti-ini akiuga atiriri nduthigithe ti guthukuma ithukumaga githe ti biashara it's commercial etondo ti NGO ti Red Cross ne biashara iri kwetari watho Kenya koguo agiko biashara icingeneire mawatho ri agiko matatu ni ire mawatho ciekereirwo ri ona nduthi ni ciekirwo mawatho tondu ne biashara ndona haha nduthi no iguthukumire 1,000 muthenya ona makiria na tondu ni biashara ariri ti guteithia makao magiteithia ri mekirirwo mawatho niguo wakiri aroiga na thirikari itigio guta ta nona last year na teti mwehere kirene na tabetu ni atiriri andu anduthi ona mutino no bado ona magikaga ugo mareka ri mitino ni rama affect muno taruko tika January ya last year ginya March ri na 2025 ri alone mieri 3 ya mbere ya last year tiga mwaka uri turi ihinda tari mwaka muthirwe ni gwakuire andu 300 momwe na igana ria 30 me billion magikua farafara ndiri muwago machine yothe raruruma ya naingira bara ona ugethie na maguru barabara-ini gutire muwago 2024 ri mwaka wa 2024 ri gwakuire andu 1,000 aria mari boda riders
andå 1000 kama å ndå gathake nao nä aingä må no nä makä andå atatå o må thenya nä guo atatå o mweri nä guo andå 1000 kwa mweri kwa mwaka andå 1000 kwa mwaka kå gå tuoe kä andå 1000 kwa mwaka divide by 12 meoka kä nä andå ta igana kwa mweri koguo nä andå atatå o må thenya nä andå aingä må no acio nä andå aingä må no magä kua no nä kä nä tondå nä twaregire gå buata mawatho barabara nä twaregire gå tä ana nä twagire na wä iru na wä irano barabara-inä citå na rä kå rwo no gå thondekwo rå honge rwa thigari rwa nduthi boda unit atä yo nä ya kå ndil na maå ndå ma kũharacia andũ a nduthi gũtũra nĩ marũmĩrĩra watho na kwarutwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mathomithio nginya mawatho tondũ amwe reke ngwĩre matiũĩ nginya mawatho ma barabara license amwe matirĩ nduthi ndĩrĩ insurance kũgĩa na rũhonge nĩguo ningĩendekithia rwa borithi rwa kũndina na maũndũ ma nduthi peke yake reke ngwĩre waganu ũrĩa wĩkagwo nĩ amwe ti othe na andũ a nduthi ti othe by the way mũnyite tũtiraiga inyuothe mũrĩ oru tondũ andũ a nduthi kũrĩ andũ a nduthi ega mũno nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo road carnage waganu ũrĩa ũkoragwo barabara nĩ kũrĩ kĩndũ kĩgĩtagwo mob violence andũ magoka marĩ othe kama makahũra mũndũ na makanyitana marĩ othe acio kiu kĩngĩ kĩroneka barabara nĩ kĩndũ kĩgĩtagwo sexual harassment and assault ũgakora atĩ nginya andũ nĩ marahahamwo kĩmwĩrĩ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gũthũkangĩrio indo bũrũri-inĩ wothe wa Kenya na korwo kwahoteka nduthi izonwo nduthi ĩkuagĩre handũ fulani na ĩgĩe na ũtongoria hĩndĩ tũrarĩ Kĩrĩnyaga nĩ ndakwĩrire ngĩmakora me handũ kamũcemanio na othe no nginya ũke na reflector ũke ũrĩa yani ũkona nĩ kaũndũ smart tarĩ njiguaga ũngĩ mabanganĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga ũngĩ bũrũri wa Rwanda no wende wĩra wa nduthi mabuataga watho ũrĩa ũhana gũkũ gwitũ watho ra gũbuatwo nĩkĩ nĩ ũndũ wa teti kũingĩra maũndũ-inĩ ma nduthi nĩ wakorwo ũgĩtwarithia ngari kana ona ũkuĩtwo nĩ ngari kana ona matatũ-inĩ we ũkona mũndũ wa nduthi ũrĩa akũhĩtũka ũkoria atĩrĩrĩ mũndũ wa nduthi ona ĩkorwo nĩ haraka ima nayo rĩ kaĩ atamakaga ndonire na haha Mũlolongo ĩno bara ĩno ya igũrũ ĩtagwo atĩa expressway mũndũ wa nduthi akauma mwena ũyũ arenda kũrũga mwena ũrĩa nayo ngari yatua ĩno yũkĩte ndĩkanĩ ũrona ka video kau rĩu rĩ okire ahũrĩte ngari yatua no harĩ na mahĩtia nĩwe wĩna mahĩtia kwaria ma nĩ gũkwenda kũgĩa rũhonge rwa nduthi rwa borithi boda unit no nduthi ũngĩmanyita atĩa na nduthi ndĩnyitĩkaga atĩ ĩigaragĩra gacocoro ĩcoke nduthi ciothe rĩ ekĩre jacket na ĩkona kĩnamba na gũkũ thutha kĩroneka kĩramenyeka yo nĩ sako fulani tondũ nduthi ciothe nginya namba nĩ acoke no nginya athiĩ agĩakĩtie tawa nginya mũthenya ũcio na kĩrĩa kĩatũhĩngĩcire rĩ ndũngĩhota kũmenya nduthi ĩrĩa ya kũhĩtĩria ndũmĩũĩ haya tuthie page 6 Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa cia nduthi thirikari githĩ mũtiĩ na thirikari nĩ kũrora mũndũ ũretwo SHA rĩ SHA nĩ arahĩtia mũno na ũgĩthiĩ page 6 nĩ aranegenio SHA ekĩte ũguo rĩrĩ kwagĩa mũtino wa arimũ rĩ maringwo nĩ ngari ya matatũ harĩa city ya makora nĩ kũmakora ya makora na gũkĩamba ũkĩheanwo mũceneneko wa ndeto atĩ nĩ arimũ anga igana rĩ rĩu nĩ atatũ makuĩte rĩ kumbe arimũ mathiĩ thibitarĩ rĩ SHA ndĩramarĩhĩra SHA blamed for delayed treatment of injured teachers mundu nĩ oka Njoroge haha hena ruo akiuraga thakame nĩ mũtihie nĩ munĩkangu atĩ kwambe kũiyũrio SHA ngũiyũria SHA atĩ moko makwa membaunĩku njiire thakame nĩ mwambe mũthare muoyo kana nĩ SHA maya rĩu atĩ matwarwo thibitarĩ ya Ngũrũ na Nakire merirwo thiĩi no mũrĩhire cash imagine mundu nĩ gũkua arakua yani muoyo wagĩte mundu nĩ gũthira arathira ndũngĩ save a human life hatarĩ atĩ aga mbeca mundu agĩkua na andũ acio no nyonaga mathiko makĩrĩra mundu agĩthikwo ũyũ nĩ mundu warehwo ati hangĩte na aunĩkangĩte we nĩwe ndagĩtarĩ wĩna ũhoti wa kũmũthara ndagakue no wamwĩrorera atĩ ambe arĩhe rĩu nĩ gũkwenda gwĩkĩrwo ruha Kamau no nyende hagĩe watho atĩ thibitarĩ kana nĩ ya private kana nĩ ya public tondũ raya nĩ gũkũ kũhana mũndũ angĩgoka mũrwaru e hatĩka-inĩ ambaga gũcugurikĩrwo na mũndũ ũcio angĩtia one thĩna nĩ ũndũ wa negligence thibitarĩ ĩkoya responsibility ũhoro wa mbeca ũkage thutha twambĩte kũhonokia muoyo wa mũndũ warega kũmũthondeka ũkarĩhwo thirĩ ũcio nũ muoyo wa mũndũ nĩ wa bata ndũngĩgũrĩka ta rĩu rĩ athire he mwarimũ ũmwe ũrathondekirwo 48 hours later nĩ ũndũ wa kĩ 48 hours later ena ruo reke ngwĩre ruo rũru na rĩu kwanja no igua nĩ kwatwarwo hĩndĩ ĩyo na no igua atwarwo kũ hĩndĩ ĩyo Kenyatta thibitarĩ ya Kenyatta mũndũ agire kũũrio kĩũria wagire wathiĩ kũu ũthondekwo
nĩ tũkarĩha thirĩ ũcio kathirĩ tũrarĩ harĩ wa andũ mathirĩ ma tũrarĩha tiririoni 12 karĩ ma andũ watwarwo thibitarĩ wĩ mũrwaru wagĩre na thirikari ha mũthikĩrĩrie wega na mũthikĩrĩrie wega mũndũ angĩgathiĩ thibitarĩ mũrwaru nĩ ũndũ wa accident kana hatĩka-inĩ nĩ athondekwo twandĩkĩrwo thirĩ twĩ bũrũri tũkarĩha igua njero gathikĩrĩria mana nĩguo thibitarĩ no ndĩmĩhete gĩtĩo Guru Nanak Guru ndakwĩra decided to chase away our patient. Guru Nanak chased away mwarimũ ruo na uyu ena ruo akelo misori araiga atiriri aiko andu ani maraingata andu itu mena mehatĩka-inĩ ri thirikari coke mahesha imahe marutage wira na sha niki shane yuge atiriri mundu othe utarathondeka mundu ri hindi ria hatĩka-inĩ ri ona biacara ri tutikuruta nake tariu thirikari yeheririe arimu kuma kwa Minet mari hagirwo thibitarĩ nĩ Minet magĩtwarwo gwaca kone Minet nĩ ngĩrarĩhĩte nĩ ngĩrarũgamĩrĩire Njoroge nĩ rũweringana nyundo eni ruo rũu kwanja karaga kaira ruo rũu nĩndikwĩra ni ndahũra kagoto no tondu hindi ĩyo tũtiakĩhũthagĩra kamata nĩ kanyamũ keo kahana ka mũgucũki ngaira tũhiga ruo kahũra rĩu nĩ ũkĩarĩrio nĩ mũndũ kana ũthikĩrĩrie radio kana ũtuĩke distracted rĩu egũthaga kara ukamba kurugaruga riu ta imagine ni mundu mutihagie munikangu yes ruo ruria na ruo ucoke ate ndukumuthondeka ni undu wa ngiri 8 riu ni ndirenda ni kama ndirenda kugia watho na watho na ngucia matho nimo mangĩhota bũrũri no thondekirwo ni watho nigetha warega kũrũmĩrĩra watho ri ugatindĩkwo ihenya tondu kama gwikorwo wi wa thibitarĩ ri na ndirenda kuheo wira ni thirikari na mundu oke mũrwaru na ni mundu ucio ni arihaga igoti ndũramuthondeka then ukire yake thibitarĩ ona kana private kana public oima he mwarimu ũmwe ũrakuire oima urabangite gwika ũhiki aratigire ciana 4 pole sana ũngĩthia page 7 ri gĩthomo gĩkĩ gĩa CB nakĩo twakirehe ihenya kina mathĩna maingĩ mũno atĩ nĩgetha tweherie 844 years of poor planning gũtirĩ ũndũ ũrabanga gwa gĩthomo years of poor planning political interference nĩ thũkĩtie mathomo Kenya Kamau nĩ twarie ma Kamau twĩkaga atĩrĩrĩ ithuĩ tuonaga kĩndũ wĩra witũ bata wakĩo nĩ kĩambe kĩehere taru 844 twamĩeheragia nĩguo kĩ tũngĩamĩongereire according to me yarĩ ĩrorwo rĩrĩ wonje wayo ũthondekwo taru tũngĩamĩongereire maũndũ ma life skill maũndũ ma computer na maũndũ ma technical yarĩ njega ona ngori ngĩtũkorwo ci examinable Kamau taru mwana angĩingĩraga form 1 agathomithio gũtura ngari ona ĩtarĩ examinable nĩgetha arĩkia agoko ũcio nĩ iramũkeniria thia mĩthome college rĩu rĩ ihenya na nĩ twamenyaga atĩrĩrĩ nĩ ta mundu angĩgĩa hugithĩ ndamenya nĩ akagĩa mwana koguo ndũ anjagia kwĩharĩria gũkũ Kenya guti kwĩharĩrio kwĩharagĩrio rĩu rĩ twĩ mwaka wa 9 kuma rĩrĩa CBC ya introduce kana CB ya introduce and we are still not yet planned ũgakĩrigwo atĩrĩ kamwe twakĩanjagia nĩkĩ ko tũtiabangĩte thĩna ũcio ũngĩ wona tweherera andũ aya ciaca tondũ maingĩrĩire kũingĩrĩra na mũgũthũkia maũndũ Kenya inyuĩ wajĩra poor planning wajĩra political interference na kĩngĩ teacher shortages gũtirĩ na ũiganu wa arutani ũndũ ũcio ũngĩ nĩ inadequate infrastructure nĩ ũrathiĩ wakora thukuru itirĩ nginya lab itirĩ nginya na gwa gũthomerwo ta rĩu twathiĩ ngathĩti ya The Standard rĩ nginya ibuku gũtirĩ ĩno matia maranjia gũthoma grade 10 no private nĩ marathoma a public gũtirĩ kĩndũ kĩrathomwo ciana iratinda kũu o ũguo nĩngwenda kwĩyũria mũgima kuma mahingũra nĩngwenda kwĩyũria atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũkoragwo na mbia gũkĩra thirikari nĩ kũrĩ gũtirĩ thirikari ĩno hoti thirikari ĩna mbia ina the best brains but gwakinyĩria nĩ kuoneka maũndũ marĩa ĩreka gũtirĩ no kayanga nĩ no mabũrũri marĩa mangĩreke ngwĩre mabũrũri marĩa mangĩ mareke ngwĩre maũndũ ndakũra ndĩreroragĩra nĩngwenda rĩmwe mũndũ agathiĩ ũkerorera documentary cia mabũrũri mangĩ ũthiĩ wĩrore ka documentary ta bũrũri wa Norway ũguo bũrũri wa Japan bũrũri wa nginya ũkaigua atĩrĩrĩ nginya ũkoria andũ acio atĩ nĩ makenaga you know Kamau nĩ wakena ta imagine ũgĩkorwo atĩrĩrĩ waciarwo mũthenya ũrĩa waciarwo thirikari nĩ ũgathomera kũ thirikari nĩ ũkarĩa kĩ mũno kũrĩa ti mũno thirikari nĩ ũgathiĩ thibitarĩ kũngĩkarwara Minister witũ wa gĩthomo aroririo nĩ ambunge gũthomithia mwana kuma grade PP icio nginya arĩkia university arauga ndiũĩ twĩna ciana cigana Kenya ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩa kĩũĩ nĩkĩ areka wabici ĩyo theca page 10 Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP nĩ araria na akauga mahĩtia nĩ make mena uhuru nĩ ũndũ wa kũrehe Ruto atĩ nĩ matũmire kĩrĩma kĩende Ruto piũ tondũ kĩrĩma kĩendete Ruto piũ Rigathĩ wa Gachagua araragia na Inooro TV na hĩndĩ nĩ 2013 nginya 2022 akĩaria na Inooro TV hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ araugire Uhuru wa Kenyatta nĩ ahĩtirie tondũ nĩwe wathire gwetha Ruto mwaka wa 2013 agĩcoka agĩtĩkĩria Ruto oke gũkũ gĩkũyũ-inĩ mũno we yathi mũingĩ wa gũkaga gũkũ
Ndoguyo ya Uhuru na Ruto hindi ya 2013 niyo yatumire Rigathi wa Gachagua akamenyana na President Ruto akiuga. Ndoguyo Njoroge ni yatumire Uhuru wa Kenyatta athondeke kiama gigwitwo TNA nake William Ruto agithondeka kiama gigwitwo URP korwo mwaririkana na mariere ni macokire kugia na macira kuri ICC macira maria mahotanire na macira mau magwari mario eri makinyitana magioka makirugama na tukimathura niguo kana tiguo tugithura Kenyatta president na Ruto deputy wake Rigathi wa Gachagua tiho akĩingira na akĩmenya Dr. Ruto twathiĩ Uhuru agĩũka tamu yake erĩrĩ manyitana na Raila Gachagua nake manyitana na Ruto na macinda gĩthurano 2022 kwoguo Rigathi wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũru maya mothe tũrona marekwo nĩ thirikari ya Ruto rĩ tũmũkuithie mũrigo ũcio tondũ nĩwe mũrehi Ruto mena Uhuru Gikuyu gitio Ruto ni Uhuru amurehire ona matia mwendete arehirwo ni Uhuru acoka akimuhe wiyathi niwe atindaga guku akiumia kanitha-ini o kiumia ndatiraga riu Rigathi wa Gachagua rauga atiriri tiga Ruto amwire running mate ri Ruto ndakiacindire ni Gachagua raiga uguo ni Rigathi wa Gachagua rauga riu koguo ri mumurekere ni araigwe na remorseful niki kuhera ni tondu wa mbere Uhuru kurehe Ruto guku wa keri Gachagua gutua Ruto president na akaiga atiriri tondu ru Uhuru ni aritaire ri mahitia mau ma Uhuru na makwa ri ni ngama correct ni gwika atia ni akamarunga 2027 utikamake akoiga atiriri haha oigaga njamba nino njamba nino mumurekere ona gicambagio njamba nino ona kirumagwo murekerai wa Gachagua nundu wa kuuga uguo na akaiga atiriri mahitia mau ekire ri na mekitwo mangi ni Uhuru mbere ri mahitia macio meri 2017 ri 2027 ri ni akamarunga ni maturahira maundu mariku maya akoiga ni akamarunga na gutigaco mathina mau marariho gutigeka atia eno ucio kwa tukarari spy we aiya tareke guthomere kaundu ndona haha Njoroge Mr. Gachagua also said he was concerned about what he described as the infiltration of DCP by individuals he alleged were the president's spies. ate yuto ta DCP twambie kumaka tondu twarora ari riu ni Gachagua uraigo gwi twarora ni twamenyire atiriri he mundu umwe spy twamenya tukimenya he mundu utumitwo ni thirikari tukimenya na ithuĩ tũgĩka atĩrĩrĩ tukimenya oka tukimuingata na riu we wa Nyambura mundu ucio ti ucio mundu ucio watumitwo ni Ruto okaga o rucini arangeria kwa makimumenya ni giceru na tukimuingata na riu ni mundu ucio niwe murona araria mia gutu kuhohoteka ni rauga I now see him all of us saying many useless things. I don't know who is this man. He's a man, not a woman. Hena muthuri kana mudrume twaigatire gwa kema kia DCP na riu muthio ni kuhohoteka kuhohoteka ni saying useless things na areka maundu maria kang'ethi athoire mamehemehe yes koguo we wa Nyambura ukimenye uguo Rigathi wa Gachagua ni aracokirio ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ Magakijore kugati we mumbunge wale Laikipia East tuthome ria ciandikitwo gatheti tuthomaga ria andikitwo Mwangi Kĩũnjũrĩ akathome utaure Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ MP yesterday ira accused Mr. Gachagua of obsession with the cry baby tactics nona kana karaga turakariraga nona kana karaga turakariraga ru kuringana Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ri akagurekeria overrating himself kwikirira gwitwa kwikirira and recruiting Mount Kenya people into a choir of singing dirges. Na agacoka koya ando
a Mount Kenya mugatura muinaga nyimbo cia kieha tondu Dodgers ni nyimbo iria cinagwo cia kieha ni cia macakaya one ni nyimbo cia macakaya. Mount Kenya people must demand quality engagement from all government hopefuls ahead of 2027. Ate Mount Kenya mwenda wega caria aria ina andu aria othe marenda utongoria 2027. Gachagua is only telling us to kill and bury this government while singing Dodgers to us. He's not telling us what will happen after. Gachagua aratwira turage thirikari na tumithike no ndaratwira gukuhanika atia kana gukahanika atia twamithika. He undu ungi kiojuri aragwa na kiuria giki ne ngoria mweshima mwena wa Kamandoka. Gachagua is not revealing to Mount Kenya that the impeachment bans him from holding public office. Gachagua ndari arera andu ake kana arumiriri yake ati kukoronia hagorirwo ndari gite ona kimwe kana utongoria wothe agire guikarira. Gachagua is driven by raw rage and his core drive is to weaponize Mount Kenya voting numbers for his personal negotiation. Ati Gachagua kira kira mutongoria muno ni kindu gitagwo marakara na mang'uri na mathuguta nimo metagwo raw rage na kira riu arenda huthire na basis cia Mount Kenyas kana cia Mount Kenya kwitongia kiuteti tondu yo personal negotiations. He kage ndari mo gugathoma tukinyie hau kau kage ne kau kage njorogere mundu ni agure ngatheti athomere iyo ni ngatheti page 10 ngatheti ya Daily Nation hau hage uria kionjuri aragu horo wa Gachagua ri mundu ni athomere ni ndare mo kuhathoma kana we ni ukuhota akon ni kuhota thoma nona koramu ya muico we are being no wahona ni ndahane ma no nyambire ukunda njahiko tikumweta uguo ngona ni hau ndaremo Gachagua ndikumweta uguo ngona ni hau ri mundu kwenda guthoma ni athio ngatheti yo athome page 10 the second last paragraph irerwo we are being treated how uthio sari how we are being treated how page yo ago na ngatheti yaku uthari ngatheti page 10 how mwithomere ni how ndigutaura na ndikwathoma nginya na githo tondu twataura na gikuyu gukorwo cigo njuru muno hau ri hau kiandari finally family ya Jaramogi ri ni racamanirie no kana ni makoretwo na gukunja magika atiriri magiokanirira no karigwo kariki kiraria kingi ugakora uyu araigo nake ararie na muru na guti mundu ararie na mwario mwe muno ri ne ciana cia Raila iratindikaga ndama mwena wacio mugaru no ria ithe mukuru arendaga no ru ni maracamaniria kuria kango ka Jaramogi na ni maraiguithanirie mekwaria na mwario mwe ni marahimbirio horo ucio ri mekwaria na mugambo umwe andu acio othe ciana cia Jaramogi aria marari mucemanio ucio ni Dr. Oginga riu baba wa mukuru Miss Winnie Odinga cio ndokurigwo niwe nyengo mwana mwire tu cio wa Raila Junior cio ndokurigwo niwe mwana ke cio negude muwe haya kwina Rosemary Odinga na Kisumu woman representative Ruth Odinga Dr. Akinywenwa na and the surviving wives of Jaramogi Susan and Betty koguo maracamania mucemanio wa mucie na maracira maria na rwario rumwe riu ri tondu kage karatumire Winnie Odinga ho agwago ri na ni murata wakwa by the way Winnie Odinga ntwaragi nake ni njiraga ni akuongereire gikombe gia cai mwathie kwa baba ajoragi aterere ati we ni governor ya wapi ruagire atia umechaguliwa wapi Ngemora gogoyo keje hiyo ni nini ngemoku nasikiza Inoro FM Sunday mchana akeneta muno etwaragi nake by the way diona emuru riu ri ni agwa tondu mamu wao ni arahirwo wira mama Ida Odinga ni arahirwo wira wa ambassador baruthi wa Kenya kuria kwa UNEP kaundu kau ri ne kamakenehetie meta family na ona macamania ri Winnie Odinga ni arandikire social media araiga atiriri today the Jaramogi family came together in unity and reflection graciously hosted by our uncle Oburu Oginga no family heritage and purpose grateful for family moments like this kwa maracokanirwo yani matrina riu uria andu maronaga family ata kugayukania kiamari rumeta family mabire maracoka ona ciana cia yange no irokire ona atumia acio ange a Jaramogi ni ena atumia eri atigire ni marokire na Raila ni kwa macarito mariana riu ciana ciothe irari ku makazins kiuguo riu acio ri ndamarora ri rugama page 12 page 12 kama ule njoroge aikaria kuria mwana wa Githumo ri ni marerire president
William Ruto atiriri nimekumunyita mbaru na nimekwaraniria na maramwira na maraiga nimetikira nimaheana rutha kugia na mĩario gatagati ga kiama kia UDA na kiama kia ODM hari kumba thirikari na maracoka marera mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki gite giaku tutire na bata nakio tareke tuone katuni agikona tareke dame thome nigetha rucoke tuone nurahetia at the same time ODM leader Dr. Oburu Oginga mutongoria wa ODM Dagitari Oburu Oginga reassured Deputy President Kithure Kindiki nyarerire munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki kumwira reassured kumwikira oma kumuhakikishira ati ndugakue ngoro kumuhe mwihoko makiria that the party was not targeting his position ati kiama kia ODM matie na bata na matirorete matirongoreria gite kiria kindiki uikarire tugethie katuni yo wajira tuthi katuni kongo page 15 page 15 hodi atiriri Professor Kindiki nona uria gwatieka ithwe kiama kia ODM tutire na bata na gite giaku tuthie ru katuni page 15 haya ni twacoka twathi katuni tuona riri mundu wi haria wina icungwa nuthu haria hena icungwa nuthu haria rugongo gite kimwe kina icungwa nuthu twacoka tuona mundu wikarire gite no kuguru kumwe ri ni kuraikio yo iteke no ngirora ri haria ari na mundu wikarire gite wina tisha wina tai ya yellow ri aikarire gite na mwena na rwere gatiritirine ni wetagwo na rwere aikarire na rimwe arorete kugwa eherere gite kiriku no yo ramutindika na ihati aramwira ati atoni aramwira kama uno go ikarite ile gutindika na kuguru ri ndakigwo haha nyone kuguru kumwe uikare na rwere meaning na ndirakwira atiriri na nora kuguru no go iketie ndienda wehere ndienda ndire bata na gite giaku ingego hata CDM Really? Really? We don't want your seat. No wanandeko mutinde. No hare kuguru we don't want your na ndamakai no ndika no arora kindu kingi karugano-ini kau hebi chagoda tuone page no tacoka katuni ni hanini o hanini wone mundu cio kirite thogithi ya rangi uriku wa yellow is it symbolic? Yes it is. Yellow akire UDA nikio hare hena ginya icungwa nuthu na icungwa riu rigite-ini kiau kia munene ni horo gwika atia uyu ni horo guthira tuthie page twandithiri tuone mbica na ikuru tukirikia na gatheti ino nigethe ino gina tumeigirire page 23 page 23 ndienda tuone mbica kuria Nakuru wakulima market thoko ya Nakuru ya wakulima na ni undu wa ngaragu ri indo ici ciina goro cia mugunda ona ni iraga turero ha thoko ya Nakuru ena thina wa riri wa mboga na nyeni na spinach indo ici cia Istiri koraga kwa Nyandarua icio kwina thina kuria Nakuru kogo tikio ndakona turehe nigetha mundu wina cio ri atware thoko ya Nakuru aikoni uri maga vegetables ni cirabatarania Nakuru kwina unyihu wacio kuria wakulima market thoko ino ni humbira iguru agacadio ni dio ndiramemenya wega Nakuru town thiini ri utikaragira kidogo Robert wa Maina tatwire thoko na Nakuru wakulima market ikoragwo hana atia kana njuguna ni andikitwa kuria nigetha tukimenye no gutioneka kwina giko kana kagwe gutheru kana kagwe gutheru no kunikuo bia ire nona bia bikoragwo ici akirichwo ru uraigo SMEs ruya mangitie maheo turuni mundu akahota gukombora agakorwo atiriri taru ine gwake muciiri akakorwo no hata kuiga kagombe andike mundu no ni aracoka akaroka haha kamuhe mbia cia kuriha nginya karuni kau ngombe kamuhe turo nyona gatumia thoko mehumbete gikuo kiega gweno mekiraga kihafuroni kihafuroni musheti kina mihuko meingi uguo na atumia thoko ri makorwo mena ngoro njega ni ruona nginya ongerera kugura ndaragia ndakuroraga uru ni andu wega atumia thoko good morning ni ndugamaga bara ngagura ni ndugamaga ngagura ni ndugamaga ngamagurira tondu I've learned it is good to do it no miembe ni mingi muno no ugure no ndarugamire haria kaharate makenya ndarigoro andani maldaire tubeca tuingi twakwa it's okay no mutumia ucio umunengerete ngiri ona kana kwagire kumunengerwo 5 mbeca uria gwika na ngiri iyo ni maundu megutuma uritu wa guthi handu kandiru akahia atumia cireke ngwire ndamatirire mbeca ni ndugamaga haria bombo ni ndugamaga haria kitini ni ndugamaga nginya haria riri muno haria nyendete kurugama ri ni haria utana kinya riri nona umite na Nyeri
Oya kwigukinya Sagana. Oya kwigukinya Sagana. Kibiregwe. Hau area ne ndugamaga. Thengio muno tuikeria tugicokereria tukumuramura ngathĩti ya The Standard irauga the one term plan. Mubango urabangirwo Nigeria. Kabisa. Rugano rugutuma urire no theke gitu gakwa mwege wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo bose ugodo nuna jeteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera nwanga kĩrĩ kwĩrwo ithandara na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. babe. Uga baby. Na I hope umothe ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rugano rwa hinya. Rĩu tarora. Sino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time bei aiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kiroga nĩ twageithio nĩ rĩrĩ nĩ my brother in law etagwo Timothy Ndelito Wachira. Ngwete uge waihura ngweterire kigo waihura nĩ marĩtwa mahanaine na mbere. Timothy Ndelito Wachira arĩ kũrĩa Naikuru na mbĩ yake rĩu tio my sister Macio wa Njirũ matũgeithia mũno mũndũ ũngĩ watũgeithia na nerorera nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ 1000 ngiri ngiri geithĩka 1000 ngiri nĩ tuonanĩte last week nĩ tuonana mũno na ndĩ mũkenu nĩ kuona ngiri ũrĩa ahana na wona ngiri kana waigua mũndũ wĩtagwo ngiri ũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai one matu-inĩ wona ngiri mũndũ othe wonaga ngiri akamenya na ngiri nĩ mũndũ by the way nĩ mũndũ nĩ he ngiri ya rũgiri na he ngiri ya mbeca na he ngiri ya mũndũ Njoroge ndeto cianyu rĩ cirarĩrio kwa uga na kule kwa ugago kwa kweli kwa na mũcemanio kwa na mũcemanio ni kwa na mũcemanio kũrĩa bũrũri wa Nigeria na gwathio mũcemanio ri mũcemanio ũcio nĩ Uhuru Kenyatta athiĩte na invitation na ake Kalonzo Musyoka no athiĩte mathiĩ mũcemanio ũcio ri macokire makiona Olusegun Obasanjo makira muthuri ona tukiaragia gũkũ ri tukare harĩa keheri-inĩ heka ndenda twarie kũrĩa gwitũ rĩ hena atongoria rĩ ingenda uiguithanie matangĩra na warũmwo ingenda ugerie kũmaiguithania Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua okay nĩkĩ nigetha mũng'ethanĩro rĩ ũgĩa na candidate ũmwe na mũng'ethanĩro rĩ ũnyitane rĩu nĩkĩo ũkoraigua atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro nĩ wanjĩtie gũthiĩ mĩcemanio marĩ othe hamwe no ũgatuĩka mũng'ethanĩro ũkanyitithio nĩ glue ya kũnyitana gwa Gachagua
na Uhuru. Riu mucemanio ucio ni wetereirwo mucemanio ucio wa Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua. Ungithie haria karatathi na Bainya ari ndeto icio ni iratindikwo muno hau. Jeremia Kioni uria niwe deputy party leader wa kiama kia Jubilee arauga atiriri there would be no problem if Gachagua and Uhuru meet. Atire na thina Uhuru magicemania na Rigathi wa Gachagua. Gachagua has wanted to meet Uhuru. Gachagua ni akoretwo akenda macemanie na Uhuru wa Kenyatta. And Uhuru has never said he doesn't want to meet him. Uhuru ndari auga ati ndagicemania na Gachagua. Their meetup would be interesting. Mwirore tandika kiugo kiu, tandika handu kiugo interesting. Tandika handu. Jorogeta the page 4. Tado ni hoda to. Dada mwirore ya andike handu na kururere kiugo giriri. Gucemania kwa Gachagua na Uhuru ri kuringana nginya na Kioni na kuringana na uguo ni no uguo ndona ri it would be interesting. Riu ri ni kuracirwo muno kana ni kiama kimwe giguthondekwo gioteti kiama kieru. Haya. Kana makahuthira Azimio la Umoja iria Uhuru niwe chairman. Onyita. Manyita nari. Mungethaniro ri. Ni kiama kimwe mekugia na kio gia kioteti aya kumbe ona kwina maundu mangi membere kana magacoka Azimio marugame nayo tondu Uhuru nowe munene wa Azimio. To yamwe interesting. So ni ciama ici ingi ikuninwo kugia kimwe kana cigukorwo ciri oho no cirugame kia na Azimio. Kogutheka ni gutheka ndiratheka ni riri ni ndiratheka ni tondu wa riri riu ningi nitwacoka ningi na ni timakinye twacoka na thutha tondu riri so far ri taru matana iguana ri already Gachagua ni akinyukitie makinya manene muno na kiama giake kia DCP. Jubilee nginya ni ifagite nginya kagea na party leader wayo na ikagea na mundu uri okahuranira giturwa kia president wetagwo Matiang'i uria riri utari rarikia gucokaniriria kwao. Ndeguire ni arendo acokaniriria kwao. Abe acokaniriria kwao. Gwiciria ndio marathire na Gachagua kuria Mount Kenya kuria Murang'a ri. Gwiciria ni aronire benchmark ure hana ni aronire the bar is too high. The bar is high. Arauga niwe kwamba gucemania na Gachagua mbere. Kioni. Haiya. Abe macemanie mbere. Nigetha anyihanyihia tension tondu agenda ni imwe. Agenda ya mungethaniro kuratuika ni imwe, removing Ruto from power. Iyo ni agenda yao. Okay. So magikia gucemania ri agenda yo ndengekinyane na diara niki kiratu majaria ciugo nuthu na ti uthira yakwa kurenga ciugo ndengekinyanira ndiendete kurenga ciugo ona ndiendete tondu wata kuga ndenge utiga ndenge tuika no turero ati ni ndetigite kurekeria mundu ciugo cia mwisho ni tondu kurikia uria gutari na tikaida yakwa gutinia ndio ndiratinia niki haria kianda wa page 4 ri turerwo Rigathi wa Gachagua ri moranirie ki no muthe ni akirwo muno magatheti ni andu ake ri ndugu yao na Uhuru ri ni love hate ni muthe tukenda na ucio tukaikania iguru. Gachagua na korwo ari personal assistant wa Uhuru wa Kenyatta for 18 good years. No nducio niguo watumire mundu gwitwo Gachagua amenye Uhuru no tondu kama gugituika PA wa mundu nyuko mumenya ni mumenyaga wega biu ni mukui wa mondo niguo no ikorwo ni mukui wa mondo riu ri moranirie riri Uhuru awe Raila hau ni hohoro woimire tondu Uhuru athire kwi Raila Gachagua githi kwi Ruto na no arikana Daily Nation Gachagua kiuga tumurekere tondu ni mwe wale matumire tugathura Ruto kai Ruto ahetitie atia ndu kuringanaga na mundu no ramuona aria mendete Ruto ri maraiga Ruto ni mwega ureke ngure mundu rume kinya kuga sorry Gachagua kinya kuga sorry he undu muru he undu wikitwo tari mwega tondu tathikiriria those who knew Gachagua said he is a go getter. Gachagua ni akiraga kiria an abrasive man who never backed down for a fight. Kama uthikiriria gathiti raiga atiri aria moi Gachagua muno maraiga Gachagua ndagwaga na Gachagua ndacokaga na thutha. Is a leader with a sharp tongue. Lucio tijaga auti hega haha ke tugathome gakareke tukaigirire tareke guthoma nginya kende gathome gothe tatiga ndare sharp tongue ni kuga ati ndagakorwo ni undu mwega ndagakorwo amenya gatheti yo ngene twarega kurikia ndeto cia kiunjuri ino ndureke turikie gaka thie na mbere. A leader with a sharp tongue that Ruto desperately found valuable to annihilate his boss Uhuru, who had elected to front Azimio candidate Raila Odinga as his preferred presidential candidate. Taura ginya hau. Aiga atiriri. Toto kwa annihilate ni ta kunina ri. Ka annihilate ni tariri, ine? Nita
kwani ugego mundu ni kwa annihilate ni guthira pio koguo Gachagua no akunina kiuteti one koguo ri sharp tongue that Ruto desperately found valuable to annihilate Uhuru. Ruto ekire atiriri arorire akiona atiriri tondu threat yake nene yari Uhuru ri etiguo Ruto Ruto akimenya threat yakwa nene muno goga gutuika president ri ni uyu no ndina mundu ndona wina sharp tongue ingihota kunina tondu kwa annihilate na gikuyu ni kuga ni kunina kaimana. Gachagua did not disappoint his boss. Na ruga Gachagua ni undu wa iyo waiga na githungu. He lit many fires. Ni akiria miaki mingi tangihoreka. And battles with whoever crossed Ruto's path. Mundu othe wageragia kuhana taroka raini ya Ruto. Mwahiga. Aba ko ndiri na Gachagua. Ni okire hau. Wikaire. Eni muno. Ni ndamuriri ciuria. Si ndirikanaga. Ni ajirire ne kujekera helicopter. Na ikoria atiriri njamba nino. Njamba nino. Horo ucio ri. Na wa hindi iriku. Na hindi iyo. Riu ni njugaga atiriri siasa ni irikoragwo na kiundu giacio. Toro na ici turarua cia 2027 hari ona kiundu giacio. Ngai atukinyiria tugakorwo ku 2033 gwakorwo na kiundu kingi gia kucindanira. Nyongerera kaundu kangi. Ongerera. Rigathi Gachagua wasted no time to accuse Uhuru of using state power to enrich his family. Gachagua nerire Uhuru atiriri we Uhuru we uhuthirite hinya waku gwitongia na kugitira indo cia family yanyu. It was during such times that Gachagua undressed Uhuru, portraying him as a man not able to manage his thirst for the bottle. Na hau na merinio noho Gachagua igire ati mundu gwetwo Uhuru nduhotaga ni we munyotu muno niguo that's for the bottle igiti kunyota. Ruto no anyita riu from addressing Uhuru as corrupt extension threat to democracy, Gachagua today described him as a friend, former boss and elder brother. No na riu anyway aga kama maudu mamwe ni maritoi ithio no kwirorera na guthoma uria gathiti ikite atia yandikitwo na kumwe ni gukurituha icio rimwe hau ndona ri ni tukuria mucimo maina wa kamanda rugama karatathi namba 6 Njoroge haria gukwira cukuru inyarire kire grade 10 thukuru cia grade 10 na thirikari tafadhali priorities Njoroge ngwira kaundu njira thirikari no tia kwira tafadhali nira kwatia tumire atia ni kumera kia hinya matware mafuku cukuru ino ti thirikari ya kwira tafadhali. So the government tugena githungu yes we demand yes that you look at 2 critical areas yes health and education. Na tukira na government ni ki tondu no andu mona atari president ni atongoria ri othe twathurire ni ona ndiuragia atiri minister wa githomo ri na tina uru ri na minister wa ugima wa mwiri na tina uru ri na with all due respect na tondu wira maikarite na their CSS ri ni mamakaga ni monaga toro maigua the challenges na mathina maria a Kenya maragerera. Ndiakwira ciana itirathoma iratinda uguo kurereteka kuria cukuru maikarite wiki cigana mweri mugima ru ni mweri mugima tondu gathi kwarekete wiki 3 grade 10 maratinda murerete guti githomo kirathi na mbere wambe umenye matingithoma na mafuku maria marathomete kaimara marathomete last year meku grade 10 ria mbere yeah it's true grade 10 ria mbere imagine learners have 8 lessons every day multiply that by 2 weeks then by 1 million learners massive amount of learning lost. Tamwe turathukia rucio rwa ciana ici ni twathukia rucio rwa ruciaro ruru ona Somali ciana itiragithoma ona Congo ciana iragithoma ona Yemen ona Syria Iraq February mweri ni Sunday only 60% of textbook had reached school, leaving more than 450,000 learners without essential materials. Ciana ngiri magana mana ma 50 stiragia guthoma ona mabururi maria mena bara tha ici ciana ithukuru igithoma taigwa mwarimu umwe utarago tolito yake ni principal kuria mwena wa Nyeri. For compulsory subjects such as Kiswahili and Community Service Learning CSL, we received just 4 teachers guides for 960 learners. Ali mwana mafukumana yani just mafukumana. This is monkey business. Monkey business. This is monkey business. So the page ndo wa mother
na mheshimiwa Mutorore kana akinyire ndenda So tukona mathaa maingĩ na we are demanding from the government action on Ministry of Education and Ministry of Health. Na president inyuĩ mwe wathanine inyuĩ tigai gũthaka na rũcio rwa ciana ici. President ni ragũithio nĩ andũ akua wĩra tondu ministry no ya health tarugama pejiti araiga atia Duare minister wa ũgima wa mwĩrĩ aratwĩra atĩ nĩ marĩhĩte 91 billion arerirwo tuonie nĩ ya ũrĩhĩte. Yes tuonie Duare nĩ ya ũrĩgwo ũrĩhĩte. Medical experts nĩo maroiga tiga ũtindokiwa nĩ mũrarĩha tuonie nĩ ya tondu andu aikori mo marathire marero matingithondekwo matari na kashire ni acio marakirihwo ne thibitari iriko icio urihite mbeca ici Duare ne ana urihite publish magatheti-ini no transparency tathikiririe Kamau. Yes, SHA lacks transparency in payment. Gotire no theri hakinya ni marihi kuma gwa SHA. Some hospitals have received all their SHA claims, but some like us are yet to follow up with the system. Thibitari mwana irihetwo bia ciothe ari angiri mera-ini makikinyira bia ciao. No ni ndagĩtarĩ hena thiri irahuthika haha kwe mararĩhwo na makarĩhwo bia ciothe ari angĩ matirarĩhwo na tukuta kumenya nginya ni region irekũ icio cirĩhĩtwo Njoroge rĩu tũgũcoka kũrora nginya region rĩu itherũ rĩu nĩ rĩehere rĩu handũ haha rĩ roho wa Kĩmathi nĩ ũtũnyite tondũ thĩna wĩ haha ministry no ya ũgima wa mwĩrĩ na ministry ya gĩthomo na nĩ ciratũma nginya thirikari ĩyo ndĩrĩ wĩra ĩrutaga ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki thamaki ebuthaga kuma mutwe tuthi page 10 oigwe ninge ũrimũ ũngĩwekekire bũrũri ũyũ andũ kũiywo atĩ kazi majuu nĩ gwacukire nĩ kũratwarwo andũ nĩ megũtwarwo majuu atĩ kwĩna mawĩra kũrĩa majuu ayuthi 360 makiruta milioni 72 gũtirĩ wĩra wonekire majuu kũratika kũrĩ andũ ana makinyĩtio igoti-inĩ na nĩo Rahma Ochieng kana Pacho hena Rachel Jeki wa Kariuki Vincent Oyugi Omondi na Samuel Kefuti Jue. They are now standing accused of conspiracy to defraud. Tondũ menye merire a Kenya atĩ kwĩna mawĩra na nĩ megũtarĩria nginya how millions of shillings disappeared, leaving hundreds of hopeful Kenyans youth stranded and jobless. Andũ mahenerio kwĩ mawĩra na makĩruta mbeca ciao na andũ makĩra thirikari nĩ negotiate kwĩna mawĩra thirikari. Can't these negotiations be done government by government? O thirikari thia gatigira mai makira thirikari ndiruta wĩra nĩ andũ iheaga wĩra no nĩ waigua yagĩtwe nĩ minister wa kĩrĩa rĩ wa wĩra rĩ oka tuhakikishira na ati anake aya nĩ megũtwarwo Dubai kazi majuu gũtirĩ ũndũ ta ũcio deception, money laundering of abuse of ikareke bũrũri kama utareke tambe ngore no na rũcio ndakũra manyitĩtwo Rachel Jeki wa Kariuki tareke tambe tumenye Kariuki ari yake atia Kariuki rĩ ari na kambuni nĩ ari iheane kĩndũ gĩtagwo ticket rĩrĩ gũthondeka ticket cia gũthiĩ Rũraya tigiti wa ndege na nĩ ari na rĩrĩ na bengi yake ya family bank account rĩ iki-apply mbeca iria iki-mukira mbeca icio together with two other companies makeneo $1,024,000. Perhaps the most damaging evidence comes from what investigators describe as admission made by Kariuki herself. Kariuki admitted to having used the amount transferred to her company's account for personal obligations, including clearing her children's school fees arrears and settling a loan owed to a Shylock. Jesus. Atio irebesha icio agithie gwika maundu make nacio mamo kurihira ciana ciake fithi cukuru na kuriha maroni yote gwa Shylock handu ha abe arihire anake ya tigiti mathie Rũraya. Kamau ni ndiracoka ngona twina gathina na ndirakuririe ta Kenyans we have a problem. We have a big problem. Mundu akaheo wira thirikari igathie gacaria mawira nja igokega kuhe wira igakwira atiriri andu aya ri ndwarira Rũraya to the solution nĩ kĩ ya mathina maria twinamo tondu ni hakwa nyenda gwetha kihonia muno kihonia kiha ni turabatara reset button tucoke reset to factory setting twambe tumenye atiriri we need each other na bũrũri witũ tũrĩ ike rĩu thirikari kĩrĩagĩrwo ya mbeke na ihenya rĩ nĩ ambecokeria na kĩa mbia ciao tondu anake nĩ gũkomba makombete Njoroge umenya mahetwo mbia nĩ thirikari amwe makombirwo mbia nĩ thirikari angĩ makendia nginya tũbũri kwa mũciĩ broti nginya nĩ yendagio mũgũnda nĩ wendagio tondu wĩra nĩ woneka thirikari ambecokeria anake ya mbia ti era macokeria nĩo mena thirĩ wa thirikari anake ya tondu rĩrĩ matigakĩrĩhe mekwa kũrĩha nĩkĩ taigwe thirikari ĩtanake matwara the cruel irony
of their situation is stuck ni kugatiriri ewazi. The youth are now expected to repay government loans for opportunity they never received. And on job. Na mare mathie kuria wira nigetha mona bia cia kuriha thiri uyu. This is a public interest case where the government has lost taxpayers' money to the tune of 72.8 million, which was meant to better the livelihood of Kenyan youth through Kazi Maju platform. Negwa, kwari thirikari yari eheandwa anake ya mawira. Riu ri ne kama kombera mbeca nigetha mundu one mbeca cia guthi kuruta wira ucio. Riu mbeca icio ni ciora 72.8 million billion. Bururi uyu ni mutongu uriagwo heheto. Na riu cio ni cia thi uguo mbeca cia muingi. Duare nake arauga ati ni arihite bilioni 40 ndaratwira ni urihitwo no ni turegwa gwi thibitari ndihe gwi citari ndihe tutiramenya ni iriko na ni ciako bururi mwiroreri wikaire uguo reke tukinyia magathĩti au Njoroge nigetha tugihinda na mheshimiwa Maina wa Kamanda EGH ari kuo hindi ya Mwai wa Kibaki ari kuo hindi ya Uhuru na ari kuo ni umwe wa atongoria kuria DCP tumuria ciuria mwiroreri imwe cia maundu maria twathoma ngathĩti-inĩ tumuthikiririe hari athuri kwiragwo atiikaga atia twagire gucaria mundu ratwira tucaria riri minister wa mabũrũri mana etagwo atia wa Labour ugitwo CS Mutua rucio tondu twakona wa ndagĩtarĩ Macio wa Njaũ CS wa cabinet ri ucio ri ni tukamutindĩka na kiuria kiu Mutua ndikumwetha ndikumwetha na message ndikumwetha na thimu Njoroge na ngukinyia hau ati ndikumwetha tondu ni harabatara hena ciuria igũcokio tondu 72.8 million ri ayuthia mekuriha kina matiathire wira ucio matibatie kuriha cio ni njura nago haya no wagire gukua murigo ucio tondu murigo ucio ri mbeca icio ni cia a Kenya ni thirikari ino ikuo kiuria gakwa ni riri mbeca riu ciurage tondu ni thirikari ni wagire gukua murigo now who should take responsibility? That's my question. Ni waziri ucio wigite-ine na mwatigia mwaka umwe na mieri 6 niguo ucio anegerirwo ucio mutumia nake hairwo wira wa kuya ticket agithia akioya mbeca cia ticket kurihira nake mathie wira nja akioya agithie akirihaga thirikari nako ga Shylock kai thirikari ya ready tu ati akariha mundu bia cio ciothe atambete kweka ati ni matutigithia ni matwira mari ya hamwe ni ati ana Njoroge ni thaa ria thaigire tugukorwo na wakiri wetagwo wakiri citagwo Lawrence Karanja no akuria na Ikuru tuko tukira maundu megie muhoro wa matho macio urona na maundu ma mothe urona ngomeragia no ikeshigo imo mundu aheagwo nducokagia ukameria. Thank you, good morning. Asante mheshimiwa oka tushire.